mwamukeri mara na crusade kule Somalia. Idadi kana mali Baidoa ati Baidoa for Jesus. Yes. Magacoka rupu saitoti no wali kitwo ruku emuhujia munene na ke majida giteto a guest artist. Na ke ru joge dai kwetwo bado ari o muini no aero o video. Joge ari ana miena ye. Ari ana video na ati. Sa gogetwe kate ati uri okira koina. Ari andu a Somalia ni marakeigua aya marauga. Majagiri huku ati kama ugawe moge kubeba wekerimo. Modo mwari akiuria modo owe gikuyu kidogo mworia wako akimurira ugatia. Ora akiuga ora ateta ngoma turi akegu. Saitoti akiro waru wa mbere kumira na manga. Tako kana kina kiro miwani. Au na kiro miwani. Ole kana kina mimi. Nei kana na super glue. Vai. Ora matia na gaithero. Ai ko ko le taru go nyona ati na thari cia kwa nyunderi ati mwana ule okana be muhe okirai. Otiro okana bigire akayo gathani. Wagatatu giciko. Kore mwana mbere ya wonduthuki. Gruneti. Aye, namba moja hapa Mnyasman ni Hamid. Patia karbista. Explosive. Explosive. Ile kuba. Ukona kana negero na kelo uti. Atiriri. Na uchunge tuko kwanza wasasi usifute pin. Kaigwa mwana akeri. Mwana akero kaigwa namba ya pili. Abdallah Ismail. Batia pisto Seska Kaiwa ile lasika namba 3 ni Halima Yusuf. Iyo ni AK47 na batia gorogori ya risasi. Why? Ai que lo le damos que boy. Uigwa gazete no go kora to itagira bebe kaigwa bebe kamo aboka bebe te cher. O no zitagirwa. Why? Okay na idero. Hena mudu wetu. Modo ne damu mwana mwega no. Ndona kule ya Western marigiro cia msaada. Nona kula kiwe kire funyura. Ni mararagire ido cia msaada. Azune kire makire hutu kweli. Mararumire ndakwira ni aho tu no maraugire kuhuta kwa gutingituma ati ningi ati mahuthio ati na unduire wa watu hinyire. Ati gewe yana ngoga. Sisi hatuwezi angusha darasa yetu, ati tuangushe standard yetu kwa sababu ya kusaitiwa. Nonsense. Na ni muhutu. Nonsense bakona kogatiriri. Watu wa msaada wako na mkate. Wanakuria mkate kwa gari. Nuno ya budu mudia mukate na mukate au. Yana gena nazo kaika uga. Wanakure povero. Kaya mechoni maziwa. Povero mzema bwana. Ako na maziwa kwa paketi. Leo marali atiriri, kwa nini mnapiga kelele? Sekirizeni hapa. Ni ukweli pande ya Funyuru pande ya Jutuko na njaa. Lakini si kwamba mtu akuja hapa kutufinya nafikiria sisi ni kama ile kitu kingine sijui kama nini. Kwani hamtosheki? Angalia, hao watu wametupatia korokoro mbili mchere. Kupatia watu wa Funyuru mchere. Si ni kama kutetea maji mtu kwa mtu na mkombe. Unaambia mtu shika maji kunywa. Arabu na kuwekea zarati vikombe mbili. Hiyo ni matarau sana. Na si nimeona umepewa unga. Nimepewa kaunga katoko sana. Kilo 50 ni nini? Kilo 50 ni nini? Fanya hesabu mwandishi wa habari. Asubuhi supike uji. Kuna mtoto yangu na manyanjara. Apepe 5 liter. Ako nursery. Ako nursery school. Mimi nikienda kuzamba kurima muoko. Nipepe mtungi mocha ya uji. Ranji ni ukari. Usiku ni ukari. Hiyo ni unga kani tumepewa. Sio ni matarau. Tunataka viongozi wetu wakiongezwa na wamunyinyi. Wafura mnyinyi simame hapa. Poni karuari akuja hapa. Atuari wakuja hapa waseme kama hii ni matarau. Situriona sister yetu akode akipeana mahindi Turkana. Watu wapatrishane. Mahindi retu wa Funyura. Mchere. Hata mkitaka kupereka sairo yote ya serikali huko, mpereke huko. Hizi vitu zono za maneno hatutaki. Mahindi korokoro tumepewa mahindi korokoro mbili.
Ebu nifike nyumbani nisifanye mahindi choma. Araro, sio mahindi ni ngumu sana imekaushwa na Cyrus. Hiyo ni mbeji hapa. Tutaki burger. Alafu nasema tunatuletea mchere tunaitwa mchere burger. Atutaki burger ni mchere wewe ile. Haya na goide angana. Tuenda mgeni. Friday. Yes. Na roka sad kanitha. Rau bwana anathiro wa mundu wa ngirigiri. Mundu yakiroka kumwetia mande akimwira. Dio no ngihura thimo kuri andu. Ni ndahonokire muthenya wa Friday na ndirĩ mũtungatĩri mathirĩ makwa mothe nĩ marĩhe. Kinyo cio wa mutu. Na ndero mathirĩ mothe hatiratuĩka atĩ tiga ũcio wa mutu. Ndakwĩra waku ogĩmbe. Wandugithirie ngima ogĩmbe wagĩta wa mutu. Ũguo rĩ. Kwaja cio nĩguo ũrambĩrĩirie. Thirĩ ũcio kwaja ũrona mutu ũcio waku. Mathirĩ marĩa mothe ndĩrataragĩrwo ũcio nĩguo ũrahũra mũtwe. Cio ũrambire kũrĩhwo. Ũcio nĩguo ũrambire kũrĩhwo. Ugo tafadhali ndirathira waku ni ndimurire kaibari ona thie kanitha ire ukorwo mutungatiri ndahonokire ni ukoya uhoro ucio ati mathire bakwa bothe mabitiro ucio wa botu na nyeni icio ndoire hau njothi mwiri uguo. Hallelujah. Bwana astugurutwe au ni roguo kangathe simanu Riu ni hana riu reke tuge atiriri bururi ni wa cenjia na gwathuka no rimwe mutongoria wa bururi Uhuru wa Kenya. Yes. Oiga riu mundu uria ndona guku uturite ikarite andu na makaruta mawira na magakira nawe magathii na ndari hagwo na igoto akarihwo wega kihenjo the detonator Kizangila riu wi mucamanio-ini na ithuĩ tuikarite guku turia tangathie kameme kau ka muingi tuihurite ihura stadium muguo wito Murang'a na riu niwe uraheirwo tokeni ino ya gutuika minister ukerwo riu areria andu ni hinda riaku minister MC ona botige riu eke ngwire nyambire riu handu hara ukite wega ithu tuuga ni ndamuro ni mutongoria wa bururi excellency ni wamba wetekia ndimo gugukira twikirotoi-ini twikiroto ni kuri undu wa mana kiroto ona tuokira no guo tu imagine ona tuokira ri no guo tugukora ni wetekia gicaguru reke njuge kiroto ni geka ndirakuona uguo niwe urarutira andu a Murang'a Kiambu na Nyeri wira na Nyuki na Naikuru wira Nyandarua naku haya wathie kuheriri ndueke Mwangi wa Iria gavana wa gitu Murang'a indo cia ngirigaca werwo wambiririe muthuri mugi MC na sasa watu wetu wananchi leo ni kiojore kwa ni tayari leo ni MC kwa ni tayari kumkaribisha minister wa agriculture mambo ukulima na masuala ya ukulima ule marutaga wera na Yohana Bokiojore exactly bwana yo raia yo no dukabe kuri ule uroragia tele utari minister atenia jeta gwoke ukori oguo wagira we minister haya tukirete fiu ndugithira mbere ithu tu minister no ngunyo hihie ndungethi wariti oguo ithu tini mesa wa ngirigaca githe digutwire githe twatwire runie ndia gweta DMC MC ndacoka kwaria ringi riu atamajarie ngahitia haya twende aha wewe ngumwira atiri ongea ngumwira atiri nie muona haha ri ciarirwo kieni naguo ciarirwo kieni ne ngwenda mumenye undu tungihota gugitariria twarie kimwe igiri yesa wewe ate utaumagaraga ne kabisa utaumagaraga augaga no nyino rugaga wega njoke nguge ati ai ko mwena ciuria nie ndi ha njukite niguo ndi mutariria wokorwo wina kiuria na kiuria oria dathio ndo ngiuria arakiri kiuria ya thirikari akiri wira mwenda murutirwo urenda nguria kiuria ya thirikari ndoke kamba kunjokeria keu haya dario coka aya kidi uragithira te mucemanio-ini aya ndirenda kuria atiriri goko gwitu ri ni twaritwo ni tukuheo mihuko ya bataraitha na handu hakinyire tukirwo
twathi thĩinĩ tweterere mweri ũgũka bataraitha ĩyo nĩ ĩgũka kana ndĩgũka kĩũria kĩu woria nĩ kĩega mũno na njuge atĩrĩ mũcera na mũkũndũ ndamenyaga ikĩrĩo njoke njuge wega atĩrĩ nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu atĩ rundo ya kahĩ tiyo ya mũrigono hata iko hena kĩũria kĩngĩ mwenako kĩa mheshimiwa no njikare thĩ ndĩna kĩũria kĩa mũico reke tũrio nĩ mũtumia ũrĩa wĩ harĩa nĩ tũmũririe mũno ngoria atĩrĩrĩ maĩ mũhuro wa gwitũ rĩ mũgekerithia rĩ nĩ mũberethi watũrĩkire mwari mũthiru na ndĩraigua nginya rĩu ũrairwo wĩ wothe thengi mũno mũtimia ũyũ mũtimia reke ngwĩre mũchemi akorire mũkungi na njoke nĩ ũndũ wa ũkindĩra ũhoro ũcio njuga gũtirĩ ngui ĩtarĩ mũthenya wayo na tondũ wa gweta ũhoro wa maĩ njuga kĩũra kĩaringia kiugaga nĩkĩo kĩaringa atagĩko hena kĩũria kĩngĩ kaũntĩ ĩno kwĩna kĩngĩ kũrĩa thutha hena mũthuri oete guoko harĩa mwanake reke tũrio nĩ anake nĩ kweka ihinda njarie aria ngũragia atĩrĩrĩ mwena ũrĩa wana kũrĩa gwitũ rĩ nĩ twarĩ twandĩkwo wĩra wa gũceha rũgiri kuma gwitũ nginya Kariambũre nginya harĩa Kanua Gathĩ wĩra ũcio waheirwo athuri na andũ acio maroka mena matiru gũkũ nginya magawaiti akĩharata ya Gatonya wa Mbũgua ngũragia atĩrĩrĩ ithuĩ mwatũciragia atĩa reke njuge gĩkuo kĩa nũgũ kĩanakinya mĩtĩ yothe nĩ ĩtereraga na nũgũ imwe ikoragwo njoke ngĩrĩkie njuge nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu o ngui na mũthenya wayo reke nyambe ngũtarĩrie We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.